Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Bunge ya bũrũri gũthũrima Kamau Thuge na Nordin Haji mbere ya manjĩtie wĩra mangĩhĩtũkio nĩ bunge. Mwahu wa Azimio kuga ũkũhũthĩra njĩra o ciothe gũthatia mendekithia ma watho wa kĩgĩna matikahĩtũkio bunge. Na arĩmi a Nyĩrĩ kwanjia kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki ĩrĩ ta njĩra ya kwandandũra ũrĩmi wao. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 30 mweri wa gatano. Nĩ tũkenaga rĩrĩa wacagũra ceceni ya Inoro TV nĩgetha ĩkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Wangari wa Macere nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, o rĩngĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ, twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũteti. Aya, ndĩramenyithio riboti ĩrĩa tuma twanjĩrĩrie nayo twĩ nayo, twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa Nordin Haji ũrĩa ũgũtabanagio nĩ mbunge kũrĩa. Hetwo wĩra wa mũnene wa rũhonge rwa Ũgacerũ nĩ President William Ruto tondũ nĩoĩ ũhoti wakwa na nĩ ndĩharĩirie kũnyitanĩra na mũingĩ, atongoria hamwe na kũhũthĩra mĩtambo na nginya maabitha a borithi a Ũgacerũ gũteithĩrĩria ũgitĩri wa bũrũri. Ĩno nĩ mĩario ya Nurdin Haji agĩthũrimwo nĩ mbunge kũrĩa eteteire thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ kweheria macira ma andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ, akiuga wabici yake yahĩngĩcirwo nĩ rũhonge rwa ũtuĩria rwa DCI rũrĩa rwathogire ũira, akiuga itua rĩa gũteanĩria cira rĩkinyanagĩrio nĩ wabici yake na acirithania a magoti. Harun Njoroge wa Maina no ũratarĩria. Bismillahirrahmanirrahim. I, Nurdin Mohamed Haji. Muthenya wa kerĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo nĩ President William Ruto gũtongoria rũhonge rwa Ũgacerũ ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũrangĩri na maũndũ ma nja ya bũrũri ya mbunge gũthũrimwo wagĩrĩru wake wĩra-inĩ mwerũ ũrĩa athukĩirwo. Haji akiuga nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra rũhonge rũu nĩ rũrongania riboti cia Ũgacerũ cigũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa ũgitĩri. My vision for NIS is to advance its capabilities and the capabilities of the organization to provide timely, relevant and actionable intelligence by building a skilled and capable workforce that is adaptable, resilient, innovative and able to address the ever-evolving threats that we face. Haji nĩ ateteire rũhonge rwa NIS akiuga nĩ rwaheanire riboti cia Ũgacerũ mbere ya ngero ya Shakahola kũhanĩka. It is not correct to say that NIS did not play its role. Probably the rest of us within the criminal justice system might have to review how to action intelligence. No nĩ atũnganĩte na mũrurumo wa ciũria kuma kũrĩ amemba a kamĩtĩ ĩyo makĩũria gĩtũmi gĩake ateanĩrie macira kĩhĩri makĩria ma ateti na andũ marĩ igweta arĩ gĩturwa-inĩ gĩake kĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. You are on record coming very strongly to say that a case is sealed and you have enough material to prosecute, only to drop it later. And this has brought some soft underbelly in terms of the office of ODPP and accountability. Kenyans trust you that you'll not drop high-profile intelligence the way you dropped high-profile cases. We are also very interested to know, are you bold enough? No ĩteteire na kuga macira macio mateanĩirio nĩ ũndũ mahandirwo marĩ na mũthingi wa ũtuĩria ũrĩa wobici yake yahetwo nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI arĩa rĩu maugĩte mathagwo nĩ mũnene wao hĩndĩ ĩyo mahandĩre andũ ana cira. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged. Haji ũrĩa wanaruta wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgacerũ hau kabere augĩte wobici ya thitango ĩrĩ na rũtha kĩwatho kweheria cira o wothe ĩrona nĩ ũkwagarara kĩhoto kĩa mũthitangwo na ekire ũguo marĩ ũnyitanĩri-inĩ na magoti na acirithania na tiwe wa mbere gũteanĩria macira nĩ amu makĩria ya macira 50,000 nĩ mateanĩirio thĩinĩ wa mĩaka 5 ma andũ a ikĩro ciothe mamwe magĩteanĩrio nĩ arĩa marĩ wobici-inĩ ya mũtwarithia wa thitango cia mũingĩ mbere yake mĩaka 3 mĩhetũku. And where somebody feels that there are abuses or they feel that maybe we have gone beyond our powers, the courts are there. You can go and have administrative review. You can go and challenge the ODPP as an office. And also, if there is evidence that I have been compromised in any way, then that also can be tabled. Gũkĩrĩ ũguo augĩte ũthuthuria baranginyo wa macira marĩa wobici yake ĩthitangĩte andũ na magatuĩrwo nĩ ũkwanjĩrĩria nĩgetha kũmenyeke ũma wamo na akorwo mathitangirwo kĩmahĩtia maabithaa a DCI arĩa mekire ũthuthuria ũcio mathitangwo. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ kahũthĩra njĩra ciothe gũthatia mũbango wa kũhĩtũkia mendekithia ma watho wa kĩgĩna ũrĩa manyitĩrĩire atĩ warekererio ũhĩtũke ũkaritũhia makĩria thogora wa mũtũrĩre. Ambunge na maseneta ngwatanĩro ĩno mahete thirikari mũkana wa nginya mũthia wa mũthenya wa kerĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre na gũtigithia mĩbango ya kwagagia ũtongoria wa tene wa kĩama kĩa Jubilee. Kwaga ũguo meherie timu ĩrĩa marũgamĩrĩire metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano. Wawerũ wa Nyambura ena riboti ĩno makĩria. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mbunge ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria cikaro ciayo na yetereirwo nĩ ndereti ya bajeti ĩrĩa ĩgathomwo tarĩki 15 mweri ũkĩte ĩturanĩirwo na ũrugarĩ wa rĩendekithia rĩa watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa Azimio ĩhĩtĩte kũhũthĩra njĩra ciothe kũũrũnda. We have refused to sit back and watch as Kenyans are being harassed to fix cash crunch caused by economic mismanagement, wasteful spending, corruption, and skewed and incompetent hiring into critical public positions. We reject this backward march. We reject the finance bill in total. Mũcemanio-inĩ wa ambunge na maseneta a ngwatanĩro ĩno mahĩtũkĩtie atĩ no nginya thirikari ĩteanĩrie mũbango wa gũthondeka watho mwerũ wa kĩgĩna na wambĩrĩrio werũ na meciria ma ũrĩa mũkenya egũcaĩrĩrwo na igũrũ rĩa ũguo no marenda ũritũ wa mũng'ethanĩro ũtige gũcambicũrwo nĩguo mahote kũrũnga thirikari na kũmiugĩrĩria kũrĩa yahagũka. We will do whatever it takes to protect multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. Ngwatanĩro ĩno ĩkinyanĩirie mũkana wa kũruta mũmbunge wa kwamũrwo Wanjirũ wa Chege kuma ũtongoria-inĩ wa mbunge na gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa anini rĩu kĩgũikarĩrwo nĩ mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje. Azimio yongereire atĩ no nginya arĩa marĩ rungu rwayo no magĩthamĩria wĩhokeku wao thirikari-inĩ macoke kĩharo kũmatha iturwa ciao werũ. All Jubilee MPs and indeed any other MPs who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections in line with the Constitution of Kenya. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ thirikari yarega gũtangĩkĩra mateta mayo makahũndũkĩra mĩrũrũngano barabara ĩrĩa kũratuĩka yarĩrĩirio na njĩra nene mũcemanio-inĩ ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo maroiga marabatara ũnyitanĩri wa akenya kũnyihanyihia ihenya rĩa thirikari makĩria harĩ kũgitĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũrũmia mũng'ethanĩro wa watho wa kĩgĩna. The Azimio MPs have resolved to sign a public pledge to oppose the bill, awaiting its withdrawal. Indeed, many other MPs other than those from Azimio are equally prepared to do this. Makiuma mucemanio-inĩ wa ngwatanĩro yao, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja manyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩki o tiga gũthikĩrĩria mũkayũrũrũko ũrĩa ũrang'ethanĩra na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023 2024. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgũtigana ciĩgiĩ ũteti tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa arĩmi matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ maiyũkĩtie ũrĩmi wa thamaki ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwandandũra ũrĩmi wao kuma ũrĩmi ũrĩa makoretwo magĩtabania. Martin Munene nĩ acereire mũrĩmi ũmwe kuma itũũra rĩa Gatitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni na agatũharĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa thamaki ti mũgeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ti andũ aingĩ makoretwo maũiyũkĩtie. No itũũra-inĩ rĩa Gatitũ andũ nĩ manjĩtie gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ, makiuga nĩ mũhũthũ gũkĩra ũrĩmi wa mahiũ. Tondũ in the first place thamaki itirĩaga mũno, na at the same time itingĩkuoha mũno atĩ ti ta ũrĩa andũ matuagĩra ng'ombe atĩ ũrĩ o hau ũguo nĩ ũrathiĩ ũguo ũguo, maũndũ itirĩ wĩra mũingĩ ũcio, tondũ iheagwo irio kĩroko na itiheagwo irio nyingĩ ta ũrĩa ngũkũ irĩaga. Ũgacoka ũgacihe nyingĩ thaa 10 ũguo, ũgatigana nacio ũgathiĩ mawĩra marĩa mangĩ. Thamaki citirĩ wĩra mũingĩ ta ũrĩa ũngĩringithania na ng'ombe, na ndĩrĩ rĩba nene yani. No thengia wa gũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩithia, nĩ kũrĩ arĩa mararĩma nĩ ũndũ wa gũcenjia mĩrĩre, handũ ha kũgũra thamaki makona kaba gũcirera. Harĩ mũthuri wĩna thĩna wa kidney ailment, na for a long time tũkoretwo tũgĩ source for thamaki. So when the county government came up with this program, ngiona nĩ wega kuoya nĩgetha tũkoragwo na alternative feeding for him. Na kuona andũ aingĩ nĩ maraingĩrĩra ũrĩmi ũyũ, anake makauga nĩ marona mĩeke ya mawĩra ĩkĩongerereka ta aya tũkorete makĩenjera mũrĩmi podi ya thamaki. Ona nĩtwaruta mawĩra maya kaingĩ na wĩna na mena mbeca no gũkĩra ũrĩa ũngĩthiĩ wĩra kĩrĩa wa mĩako. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa thamaki no ũteithagia kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio ingĩ mĩgũnda-inĩ yao, ta mũgũnda-inĩ ũyũ wa matunda na nyanya kũrĩa mũrĩmi ũyũ ahũthĩraga maĩ marĩa arathaithĩria thamaki gũitĩrĩria mĩmera yake. Handĩte matunda. So initially the main purpose ya maĩ maya marĩ ma kũrĩma matunda handĩte gũkũ mahaza avocados. Na rĩrĩa Nyeri county government yokire na this program, ngiona nĩ ngũteithĩka nĩ ũndũ wa county government yokire na this program, ngiona nĩ ngũteithĩka nĩ ũndũ wa kũ-irrigate this small farm of mine. Reke njuge ũhoro wa gũkũ Nyĩrĩ, mĩgũnda ĩthiĩte ĩnyihĩte, no ona gĩkorwo na kuota ĩka kana ũrĩ na ĩka ĩmwe, still no ũtuĩke farmer wa thamaki mũnene mũno, tondũ thamaki ndĩkwenda space nene. Ta rĩu pond ĩno yakwa nĩ ya 15 by 15 meters, na no ĩigwo thamaki makĩria ona ta ngũgĩ 10,000. So na outcome ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ hau nĩ nene mũno onako mũgũnda nĩ mũnini. Arĩmi aya makauga ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ maraingĩrĩire ũrĩmi ũyũ, nĩ maratanya nĩ mekuona umithio na kũria arĩmi angĩ a Nyĩrĩ magerie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũngĩ thengia wa ũrĩmi ũrĩa wa kĩmerera. Handũ ha tũngĩhota kũrĩithia thamaki gũkũ Nyĩrĩ wega na tũciende na tũtue nĩ wĩra, ona thamaki iria ciumaga China nĩ gũtuĩka kuma China ciumaga Nyĩrĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kĩganda gĩa thamaki no gĩtihotete gũkorwo na thamaki cia kũigana. Thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie gũkũ bũrũri-inĩ, ona arĩmi nĩ marorio macenjie mĩrĩmĩre yao, matikarĩmage o kĩrĩa matuire marĩmaga kuma tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Tũgĩthiĩ na mbere, Mary Agnes Jabi ũrĩa nĩ nyina wa mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria na Patrick Njoroge ũrĩa ũrarĩ gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ nĩ athikirwo kwao Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Mama Mary nĩ agathĩrĩirio nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũtungatĩra kanitha wa Gatoreki oro hamwe na ũteithio wake kũrĩ mũingĩ, akĩrĩkana nĩ aronanagia hinya ona rĩrĩa ararĩ mũrwaru. Mama Mary Njambi akuire ciumia 2 hĩtũku. She wanted herself as is and didn't want people people to overpraise her. So I am in danger if I continue the way I'm going on. Mom was a beautiful soul, and we want to bury her simply as beautiful as she is, without any more. Maitu. She was and remains our mother. How many times we, her children, and anyone around her felt her maternal concern, her generosity, courage, and strength. Yes, she was strong. Looking at her in her hospital bed 2 weeks ago, I was sure she would bounce back as she had done before. Uthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Kinya hau tũkinyĩte twamba tũikĩrie nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Could have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now, you get nothing. Follow the story of Yokubu, who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, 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 please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Njĩtagwo Kinyua wa Iratũ kuma Maonalat Limited. Njĩtagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kambuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Given. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Njĩtagwo Engineer Waweru, Director, Think Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Step by step, every day, practice song. Mami Mami wa mũndũ nĩ oĩ bata wa mũtugo mwega ta breakfast ĩna cama ĩrateithia mwĩrĩ na ĩna Blue Band o mũthenya, ĩihũirwo nĩ omega 3 na 6 na mayo marĩa arabatara. Breakfast na Blue Band kũrĩ ũtorania wao o mũthenya o mũthenya. Wĩrĩte maita maigana wĩikare haraihu na Ranbill, ũregaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Mĩbango yaku ya wana ndakwĩra wĩikare nayo. Arenda kwanĩrĩra kũrĩ andũ othe Brita nĩ mũtumia wake. Ĩno bamĩrĩ ngũmĩconorithia ũrĩa matarĩ mona. Ithe wa Mobi umagara mbere ya ngũitĩrĩrie maĩ rĩngĩ. Mũtumia ũtarĩ mĩtugo ona harĩa hanini. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Twacokereria tuthi na mbere na gukumenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ ũrugũrĩtie mũbango wa kũhũthia mũrigo wa mbirũ ya thibitarĩ kũrĩ arwaru ũrĩa ũretwo Adopt a Family, ũrĩa andũ mangĩrutĩra gũteithia kũrĩhĩra arwaru kandi cia NHIF. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Evanson Kamuri, mathirĩ ma mbirũ iria andũ maremetwo nĩ kũrĩha makinyĩte ciringi bilioni 8. Thibitarĩ ũyũ nĩ wamũkĩrĩte ũteithio wa marĩrĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa NSSF na mũtumia wa nyabara wa mamĩnĩsta Tesi Mudavadi. Mũrigo mũnene wa mathirĩ marĩa andũ maremetwo kũrĩha thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo ũtũmĩte ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kwambĩrĩria mũbango wa kũũria arĩa marĩ na ũhoti kwĩrutĩra kũrĩhĩra arĩa matarĩ kandi cia NHIF. We have an indigent bill close to 8 billion cumulatively. Those patients who can't pay won't pay. And that's why now we are moving. And because we know to attain the UHC, the way to go is the NHIF all financing. Ũrugũria-inĩ wa mũbango ũyũ, mũtumia wa nyabara wa mamĩnĩsta Tesi Musalia manyitanĩire na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ mateithĩrĩirie arwaru 10 gũkũ Kenyatta kũgĩa na kandi ici cia NHIF. We have decided today with Ahadi Kenya Trust to adopt 10 patients. Ahadi Kenya Trust is adopting 3, Ushiriki Wema is adopting 7. Na kũ adopt mũrwaru nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩna mbeca okorwo nĩ ũkuoya bamĩrĩ ĩmwe ũmĩrĩhĩre 6,000 o mwaka NHIF. Maũndũ maya ma thibitarĩ ma bills, maũndũ maya ma gũtinda andũ magĩka harambee, maũndũ ma gũtindaga atĩ mũndũ akiuga ndagũthiĩ thibitarĩ tondũ ndarĩ na mbeca nĩ megũkorwo mathirĩte. Hamwe na ũguo, thibitarĩ ũyũ no wamũkĩrĩte ũteithio wa marĩrĩ ma arwaru rungu rwa mũbango wa Adopt a Bed ũrĩa maugĩte nĩ ũteithĩrĩirie kũnyihia thĩna wa arwaru kwaga marĩrĩ. Itanda 33 iria cikũheanĩtwo nĩ NSSF na wabici ya Tesi Musalia. Arĩ guo thibitarĩ ũrĩa mũnene mũno wa thirikari bũrũri-inĩ, thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ ũtungataga andũ matanyihĩire 10,000 oro mũthenya magĩetha motungata matiganĩte ma ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo itĩna rĩa mbere rĩa kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2023-2024 nĩ rĩinĩkĩrĩire thutha wa ikundi 151 kũheana mawoni kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Mũthĩ wa rũciũ Akenya 90 nĩo makaheana mawoni mao megiĩ watho ũyũ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani mũnene nĩ ikundi iria iheanĩte mawoni. Mwangi wa Maina no harĩirie riboti ĩno. Akenya 90 nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ũrĩa wendekithĩtie hamwe na mangĩ magoti kĩhĩri marĩa mekũrengwo Akenya na kũhutia thogora wa indo itiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa ikundi 151 kũheana mawoni mao megiĩ watho ũyũ mĩhang'o ĩrĩa yoete thikũ 8. Akenya aya 90 macagũrĩtwo kuma kaunti ciothe 47 hamwe na arutani, arutwo na ahũri a biacara. Ikundi ciothe 151 iria iheanĩte mawoni Ciũrĩtie kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8% gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhia magoti ma insurance na gĩcunjĩ kĩa 16% hamwe na gũteanĩria rĩendekithia rĩa marĩhi ma gũtwara KRA igoti-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 20%. Hĩndĩ o ĩyo mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte rĩendekithia rĩa kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa manyũmba rĩgũteithĩrĩria gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩria arĩa mekũheo mawĩra matiganĩte waki-inĩ ũcio. Nyũmba ciakwo mũikari wa gũkũ Ngong, mũikari wa Kikuyu, mũikari wa kũrĩa kũngĩ ũtarĩ wĩra one wĩra, bundi one wĩra, architect one wĩra, draftsman one wĩra, engineer one wĩra, plumber one wĩra, electrician one wĩra, mawĩra direct o nyũmba minimum ya andũ 8 nginya 10 mone mawĩra. Nĩ kuga ta gũkũ Ngong kũngĩakwo nyũmba 2000 andũ 20,000 me wĩra. Aingĩ mararega no tũramera marengwo nĩgetha cithiĩ gũteithia andũ aitũ maũndũ-inĩ maingĩ ma gwaka bũrũri hamwe na ũhoro wa housing levy. Akenya a ikĩro ngũrani mathiĩte na mbere na gũtũngia watho ũyũ ũregani mũnene makiuga kwa ihinda rĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire Akenya ti wagi wa manyũmba na ũikaro ĩndĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũingĩ ũrenda rĩendekithia rĩa igoti rĩa waki wa manyũmba rĩteanĩrio o rĩo na thirikari ĩke mĩtũkĩ gũikũrũkia thogora wa indo itiganĩte ũrĩa ũritũhĩirie Akenya mũtũrĩre wa o mũthenya. Tumekataa, hatutaki hiyo na isipitishwe, na ikiwa kuna mheshimiwa atapitisha asirudi kwa constituency, akae huko asikuje. Maisha imevinya wa Kenya, maisha imevinya wa Kenya. Wakenya hawana chakula, hospitali wa Kenya saa hii wanalia, si unaona NHIF saa hii wanaenda wanarudishwa. Mbia ciana iwo mbia ciana orĩra kũndũ kũingĩ no twĩre tũgĩe na mũbango wa surety atĩrĩrĩ, mbia ici ndaratinio mĩaka ĩno 7 rĩ surety kana nĩ ngaciona. Kĩũria kĩngĩ nĩ kana no gũkorwo na mũbango ũngĩ nyũmba ici cigakwo mũndũ akaneo nyũmba ũkerwo nyũmba ĩno nĩ yaku rĩha deposit ũingĩre. Mwena-inĩ ũngĩ amwe a Kenya morĩtie ambunge kũhetũkia watho ũcio ũrĩa ũrĩ akorwo nĩ ũgũteithĩrĩria kũmahotora kuma wagi-inĩ wa mawĩra thutha waguo kũhetũkio. Kama mimi ni mwananchi wa kawaida, mkulima mdogo ambaye labda hata hizo nyumba zikijengwa zitakuja kunifaidi ama zinifaidi watoto wangu, so mimi sioni ikiwa mbaya. Maũndũ ma nyũmba ciakwo rĩ ithuĩ nĩ tũgũkona ithuĩ athĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna advantage ya gũkorwo nĩ tũkuona mawĩra makĩ nyũmba icio igĩakwo. Thutha wa kũinĩkĩrĩria kũngania mawoni ma Kenya, kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ĩkagĩa na gĩikaro na minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRA gwĩcirĩrĩra mamwe ma mogarũrũku marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo watho-inĩ ũcio na kũmaturanĩra riboti-inĩ ya mũthia ĩrĩa ĩgakinyio mbunge-inĩ gũcirĩrĩrwo na ĩhetũkio kana ĩgũithio nĩ ambunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia quarter na cia 1/8. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo, wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ĩkĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Gofeti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku buloti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. He gathandũkũ getagwo repression. Hau niho mũndũ aikagia maũndũ marĩa maramũmakia, maũndũ marĩa atangĩenda kwaria mũno. Maũndũ matanathũka na biũ no mũhaka ndũgamie ũhiki wa Prita na Prithivi nĩ mahĩtia makwa. Niĩ mbĩtagwo Wanjiru, nĩ niĩ natigirwo gũkũ kuma mzee abuoka, koguo nĩ ta gwakwa. Kwene ĩ kwene rĩu. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokera tũgũtwara iharo-inĩ tũkũmenyithie gũkũ na kuo ũrĩa maũndũ maregariũra. Kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Rwanyange Boston kuma North Imenti kaunti-inĩ ya Meru nĩ gĩkaire thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega kũmateithia gũthiĩ na mbere na gũthaka thĩinĩ wa rigi ya mũbira ya gĩcigo kĩu. Matongoretio nĩ nyabara wao ndereba Kĩrĩa, athaki a maugĩte mathĩna mao ma kĩmbeca nĩ maramahĩngĩca harĩ ũkũria wa iheo ciao cia gũthaka mũbira, kuona ona tigiti wa gũthiĩ ngucanio nĩ magaga. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩwe wĩna riboti ĩno. Aya nĩ athaki a kĩrabu kĩa Rwanyange Boston FC kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa North Imenti kaunti-inĩ ya Meru arĩa macemanagia kĩharo-inĩ gĩkĩ o hwaĩ-inĩ kũnora taranda ciao kabira-inĩ. Ĩndĩ ona thengia ya nyota ya imwana ici gũthaka gabira itirĩ na manyitĩrĩri rũgendo-inĩ rwa gũkũria taranda ciao na marĩ na mathĩna kĩhĩri ma mbeca marĩa mamahĩngĩcaga itanya-inĩ rĩa gũgĩka wega ligi-inĩ ya FKF ya North Imenti. Wakati yenye tuko na mechi nyumbani kulipa referee Ni shinda kwa sababu wakati fans wanakuja wakikuja kiwango kidogo, kupata pesa inakuwa ni shinda. Kaingĩ rĩrĩa marĩ na ngucanio cia kũraihu, athaki aya kũringana na nyabara wao ndereba Kĩrĩa makoragwo magĩcanga mbeca cia kumagara, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nginya gũkinya ciringi 300. Huko inatarajiwa tuwe na uwezo wa kuwa na fedha ya kiwango cha 30,000 hivi kugharamia nini? Kugharamia ile pesa ya transport. Kwa hivyo itakuwa changamoto kubwa ikiwa kwamba kuweka 3,000 ya kwenda huku within the North sub county ni ngumu. Je, 3,000 sitakuwa zaidi? Kwaga iratu na nguo cia guthaka ni thina ungi umagumire na njira nene, indi mathiite na mbere na kuma na mwihoko ati hindi imwe mweke wa kugia na mundu ukamanyita guoko na kurugama na iheo ciao ni ugakinyanira. Ikiwa kwamba watatuweza kulipia gharama ama mmoja ajitokeze kwamba atununulie basi, atuweze kutuwekea mafuta kwa lile besi, na wengine ambao watajitokeza waende kupatia support ya kununua viatu just to Ngiribotra Inoro mathako ni njiragwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Thengio muno Ngũnjiri wa Wanjohi ni undu wa riboti ĩyo kuma iharo-inĩ. Na hau mwĩroreri nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Wona cihanda thaa 3 ũmũthĩ o ta mũtugo, ririkana nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo. Tũkĩrongoreria andũ arĩa twĩtaga andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tũrore maũndũ marĩa mamakenagia, maũndũ marĩa mendete, na mũno makĩria harĩ wĩroreri wa TV na kwamũkĩra mohoro kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No macio na mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, atuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.